Yes, have you been to Jesus? I love you, Lord. Yeah, ushakuwa kule. Ama wewe umesema uko ni ukizeeka. Kule maisha kwanza malizana na maisha hapa duniani kwanza. Uko acha kwanza. Kule la hizo haziko. We mchungaji tunakusikia, lakini hiyo mambo unasema ni ya kugojewa. Yes. Yes. Huko hiyo mambo unatobia. Hii tuko hapa. Tunaamini lakini sio ya masaa hii. Si mambo itagoja kidogo. Kuokoka ni ya wale watu ambao wameseka. Ukihota atia kuhonoka utige miago eno iguku thino. Atiriri kamiago eno ya kiirwa. Miago eno ni ya. Na kule ni tukigua gole ugakorwo. Kone barabara cia thabu. Na kugoca. Na kugoca. Yes. Ati Ngai ndangĩkũmba tu atia kũrehe thĩno tu tũrĩ mũgocaga. Na nowe wĩkĩrĩte miago ĩyo thĩinĩ. Na nowe wĩkĩrĩte iũndũ ici ciothe gũkũ thĩ. Nĩ arenda balance. Waregani wale excuse njega. Wewe mbona ngũria atiriri. Angĩkorwo atiriri tareke ngũrie. He bata kũhonoka wĩna mĩaka 20. O rĩrĩa ũngĩhonoka wĩna 60 na wone muoyo. Na ũndũ mwe. Tareke ngũrie kĩũria kĩhũthũ atiriri. Ningĩ rĩ Ngai nĩ kĩhonoko arenda kana arenda wĩrire. Mũici ũrĩa warĩ mũtharabai-inĩ menake ahonokete rĩ. I know it's quite unfair. And you imagine ukiokoka ukiwa na miaka 20. Alafu ukishaokoka ukifikisha miaka 45 unaanguka. Una backslide. Unakufa ukiwa na 50. Na igora tu ile urometie kĩonoko. Utwaranite na njĩra ciothe cia thingu no theri. Na mũndũ ũngĩ agoka agaikara akahonoka na 65. Atiriri nĩona mũici ũrĩa warĩ na Jesũ mũtharabai-inĩ. Githĩ Jesũ ndarĩ na ici erĩ? No Jesũ na nderire mũndũ ũcio acuke ambe athie akahere mehia. Ona ndamwĩrire acuke akabatithio. Amwĩrire wewe gũgĩkĩa rĩ tũgũkorwo nawe paradise. Ureciria mundu othe ũngĩkorwo hau wĩheanĩte maica make gwĩ Kristo mĩaka yothe angĩigua atĩa? Aiguĩte ũguo. Ta imagine. Ona kũu nĩ kĩiyago. Andũ au akwenda kũrorwo inyuĩ. Nĩ kĩiyago. Ũthena gũtirĩ mũndũ wa gũkũrorera. Gũtirĩ bari. Imagine. Gũtirĩ bari. Athirĩrĩ wakĩhonoko. Ũyũ nĩ mũici. Mambanĩirio na Kristo. Mwena wa ũrĩo. Na heo ngwe mwana wa motho. Nĩ kũnyenya ũmwe aranyenya Kristo. Wena ũyũ nake rĩ ekĩte atĩa? Kĩmwĩraga rĩu we wĩhonokie. Na githĩ ndũraigaga atĩ wĩ mũthamaki wa Ayahudi. Yes. Wĩcomore. Ona wĩhonokie no coke wĩkete utuhonokie. Ucio mwakĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩra Kristo akĩra ũcio kĩkwanja gĩkũma ũcio ngĩkĩmwĩra we tiga. Tiga kũmwĩra ũguo. Tiga kũmwĩra ũguo tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ona ũmwe ekĩte. Ithuĩ nĩ tũĩ marĩa twĩkĩte. Na agĩcoka akĩũria Kristo akĩmwĩra kũngĩhoteka ũndirikane. Nake Kristo akĩmwĩra we ũmũthĩ ũyũ tũgũkorwo nawe in paradise. Yes. Imagine mũndũ nginya mũkure nĩ tondũ arĩ hau. Simon. Akĩrĩ hau. Ndarĩ wamũteithĩtie mũtharaba. Ona gũtirĩ kĩndũ erĩirwo. Ndakuga nĩ kĩiywo. Gũtirĩ kĩndũ amwĩrĩire. Na atũmwo. Atũmwo. Mũrie atĩrĩrĩ no arikara mũndũ. Na nĩ hĩndĩ atũmwo by the way metĩte Kristo kamũcemanio. Man is man. Yes. Ona marĩkĩtie kuona akĩringa ciama na akĩriũkia. Nĩ mamwĩtire kamũcemanio akĩmwĩra na rĩu erĩ tondũ ndũkĩrutaga kĩndũ rĩ kũrĩa tũkona. Ũguo no gũthiũrũrũka. Ndũkĩhunjagia. Ndũkumĩte thutha. Tũgĩtiga andũ aitũ. Mũndũ no mũndũ. Tũgĩtiga mĩciĩ itũ. Tũkaumana kĩ? Matũmire vita. Tera mũnene tũramũtaha thutha wa hema. Arutie kwa wĩra mangĩkomana kaũndũ kahiũ matangĩtũma mũndũ ũngĩ magwĩte. Era mũnene tũkwenda kwaria nake. Agĩgĩũka. Yes. Makĩmũria rĩu rĩ handũ haha berĩ. Ũririkane tarũ niĩ
wadutire hema-ini wadutire haria gwa thamaki tugitega thamaki waturokeire tene ugiuka ugitukora ugitwara tutige neti tukume thutha na tugikagu ithuaya tutirakirega twatigire nginya andu aitu turite tukumite thutha tukugaga atiriri tondu tutire twaigua kiari horo wa mugunda tutire twaigua compensation ri tutire twaigua ukoragwo kirite uki no ndurathie na mbere na guku kihinguraga maitho na magakena muno no ithu gutie kindu turona kanya mugaito gaikaire ate ono kono maripo ya uzeni maita igala kwa igala ne arutwo na matura nake makionaga miracles iria reka ciama iria arathi aringite kuhonania kuriukania kuhunia andu arume 5,000 na tirita rimwe ni maita meri you are getting it ni monaga maundu maya magikika and then Christ agakorwo ati ndari handu akoretwo akiaria uhoro umegie ati inyo muno mereire inyo na inyo muno magirira ithuĩ nĩ ithuĩ atumwo aku 12 we are 12 ndũrĩ handũ tũgwetaga nduga kaũndũ gatwĩgie tondũ nĩwagũgũkĩtwĩra ũtwĩra atĩ gũkũ nĩ Jerusalemu hatikĩrĩ na thĩna tũkũragia atĩrĩ ndũkĩgwete o kaũndũ ũyũ onokorwo no mburoti ĩrĩa ĩ harĩa kĩrĩa-rĩ mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa ũriganĩtie na kũrĩa na kwa Apostle Pilate-rĩ tũkĩnengerwo mũndũ nĩakaheo ĩka ciake igĩrĩ hau Jesu akĩmera no agakũrĩa moyo gwĩcia hau nĩho Judas ambirie gwetha andũ akĩrĩa akũgũra akwĩtũka nake agara kutura ndina thabu hala ndijikaraire thabu haha airie rwĩmbo rũrĩa rwacambũkĩrwo ithia rĩtagwo atĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo kwĩrĩrwo atĩ kũnengerwo na maheni ti thirĩ rwaku irĩ jĩni icio nĩcio ciagĩire mũthĩinĩ wa mũtwe wake outright wete imagine thutha wa wĩra ũcio no menye atumwo ikuũ iria makuire rĩrĩa ũkangũkanĩre ũrĩa o mũtũmwo akuire tondũ nĩ magĩkuire angĩ makua mainamanĩtio angĩ makuĩrĩire ngakũ you are getting it gũtuĩkaga no ũrĩa no Johana he died a natural death the rest of them were killed so can you imagine nĩũrabatara wĩtĩkio mũnene mũno na nĩkĩo aroria have you been to Jesus for the cleansing power no anyita because ultimately you need Jesus you need Christ can you imagine wĩra ũcio wothe marutire na gwakinya ona nĩ kũragwo gũtirĩ handũ matuĩkire nĩ mekũmũdinaĩ na ũcoke aririkane mũndũ arĩ na hinya nginya wa kũmatigĩra mbia mbeca kahiũ tondũ no gakĩhũthĩkaga ona hĩndĩ no kũririkana nĩ mamũrĩtie ũhoro wa igoti na nĩ gwakĩrutagwo magoti handũ amatigĩre mbia amerie nĩ ngamũtigĩra mũteithia roho mũtheru we no age kwendia mũndũ ta ũcio no age kũmũgũra mbei kana agĩtigandĩka handũ inyuĩ mũ exemptwo igoti mwexemto gũtikarĩage igoti tondũ akĩrĩ na ũhoti ũcio arakwĩra atĩ nĩ ngamũtigĩra atĩ roho mũteithia roho mũtheru atuĩke mũteithia wanyu mũteithia na mũramenya roho mũtheru ti mbia atakĩrĩ mbeca ti mbia roho mũtheru ona atangĩgiragia Paũlũ mohwo na mahũrwo ndagiragia na nĩ amatigĩire nĩ amatigĩire merire ndamũtigĩra roho mũtheru akorwo ekĩ mũteithia kwa Ngai gũtiendaga itherũ gũtiendaga mũcetho ũrĩa wĩciragia na ũrĩa wonaga na ũrĩa wendo waku wa maũndũ ma thĩ ũngĩenda maikare tiguo gũikaraga kaingĩ na kaingĩ ona gũkorwo kwĩ mũgarũ opposite mũgarũ completely we wĩheanĩte na wĩyumĩte na we ũmũrorete igũrũ na ũgakorwo atĩ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ wetereire tiga we no ũrarĩre no weke atia no ũrarĩre no gakorwo kwa arĩa matamũĩ ũkaigua nĩ hĩndĩ mathĩnja arĩa matamũtambũrĩte ũkaigua nĩ hĩndĩ meka atia mathĩnja ndũngĩũka na mastairũ maku kwa Ngai aca nĩ ũtware na stairũ ciake kana expectation cia mũndũ wa thĩ
ariũkagia andũ agacoka gũtigĩra roho mũtheru na mbia no igũthĩkaga andũ agũtigĩra indo agwenda gũtigĩra roho mũtheru ĩndo wĩheanĩte nĩ ũndũ wake proper na mwacokania Ndutu mwamba kũmũrĩa ithuĩ tũkona kĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wothe tũrutaga rĩrĩa merirwo atĩ nĩ muoyo maita igana na mũcoke muongererwo thũmbĩ Judas akiuga ehe o tũretereire uge ũguo mũthuri ũranjorĩtie nĩ hau naho atĩa akĩmenya we theri 30 niĩ nĩ cinjiganĩte ndĩ njoke ndĩite ndabangĩte kwĩita nyamũ icio abangĩte gũciria wega indo na ndacirĩire Biblia nĩugaga ndacirĩire abangĩte we gũciria ũrĩa gwĩkaga atĩa kwagĩrĩire acirie wega nĩ abangĩte ciarĩ mbia nyingĩ mũno by then kwendia mũrũ wa mũndũ na mũndũ ũrariũkia andũ na akaringa ciama icio ciothe it was not a joke. Yeah, it was a lot of money by then standard cia hĩndĩ ĩyo na no Biblia nĩkiuga no ikagia guoko mũhuko-inĩ wake rĩa ndĩ no wari turecara mathabu make matemirwo na mũthenya ũmwe mabalancete Judas Biblia nĩyo yugaga ũndũ ciarĩ mũru mathabu make matemirwo na hĩndĩ mabalancete Ora mũtumia wathiĩte kũhaka Jesũ maguta maguta marĩ magoro na manungi wega aigua Judas amona rĩ akiuga we akiuga atĩrĩrĩ andũ ona matiendete andũ aja mama magĩima mbeca njega tũmendie tũhe athĩni rĩa kũrĩa ndikari mathayo akaikũmi na inya mariko akaikũmi na inya nĩguo aigire macio maguta nĩeka atĩ magoro mũno manyamũ macio nake arathiĩ gũitĩrĩria ũrĩa ũngĩ magũrũ andũ hareke tũmendie manyamũ macio tũngĩmahũra mbei tũgaire athĩni mbeca icio tũhe athĩni gĩa kũrĩa Jesũ akĩigua akĩmũgua matigai ũhoro ũcio ũyũ nĩ anyamũra na eka atĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩakwa yes tondũ Judas was like that and ũcio nĩguo mũndũ in fact Biblia ĩtuonagia wega mũno atĩ Jesũ ndaikarire na araika ti araika arĩ nao arĩ na andũ a gũkũ thĩ na nĩkĩo mamwĩtaga keheri-inĩ nĩ mamwĩtaga keheri-inĩ kũmũria haha tũrona kĩ ithuĩ tondũ tarua na mũndũ agĩkwĩra tarua na mareka atĩ mararũgama rĩ ũngĩ approach nĩ mũndũ akĩrĩ nginya ũmũrie niĩ hau ndĩrona kĩna ndũkanjĩrĩre atĩ nganjeterere tũingĩranga kĩ ũkĩona nĩguo no nginya na tondũ andũ nĩ makĩigagĩrĩra acio na andũ nĩ kũigĩra maigĩrĩire atũmwo nĩ kũigĩrĩra maigĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wariwekerea maigĩrĩra rĩrĩa maigĩrĩire return on investment rĩu mamũragia ROI thutha wa hema nĩetwo mbucia mang'ung'anĩte ihinda iraihu mũno gũthangania atĩ nĩ ũratahe na ũtheri mũndũ meraga atĩ no arigara mũndũ aratũtũmĩte na agĩtwĩra tũtigakue nginya mbia aya mũndũ ũyũ atũmĩte na hĩndĩ amatũmĩte akĩmera matigakue nginya mbeca na akĩmera kũrĩa marĩthiaga makamũkĩrwo rĩ magatiga kĩrathimo kũrĩa magakwamũkĩrwo makaringithia ndira magakũra magĩcoka rĩu makĩwahũndũka nĩguo mamwĩria ona twakora andũ angĩ kũu mararuta na ndaimono na rĩtwa rĩaku Jesũ akĩmoria arabu katũtakĩmũtiga twamakania twamwĩra wĩra ũcio no witũ na ithuĩ twagũka tũkĩruta wĩra ũcio Kameme Classifieds. Mani Gwa Mansaimo. Ni nani njĩtagwo Kata tũkĩhũmũka. Yes, na nĩ harĩ I think it is an English saying you got stripes. Mari stripes. Yes. Na makanga makahikia makanga. Yes. Iria ciena cietagwo kĩ iria njore mĩcorore ole ekahikia kĩ mĩcorori tarĩ wa kĩrĩa mũndũ gwĩtwo wa mbũi wa mũrĩndũ wa mbũi mũcore akahikio no mũcore ũngĩ agatiga kwenda kũhikio nĩ ngarĩ ndũĩ ngarĩ nayo na makanga akerwo na rĩu na ũndũ ũcio nĩ wĩyumĩragia mũno na ũkarora it is there
and it happens. Yes. Tondu mutugo na muikarire wa makangari na mutugo wa michorari de tafauti dehanaine there is always a difference. Yes. Anarikiona rege na rege ikoma sira goitorana na ore ciekete atia ikometie here tondu tare uri ikwari horo wa mapiuri ni kuri andu aige marekora in a situation on especially the young generation magekora ati hindi no maroka into relationship, they are not compatible. No kaiguaga mamenya ti compatible thutha wa kuhikania riu hasa kuhikania hasa. Yes. No kuhikania hasa ti horo wa weekend hasa ni mundu riu atire mwahikania mwenake mweri wa mbere wa keri wa gatatu wa kana muthiete oguo no kanora hiko icio kaingi na kaingi tithiaga mwaka ikaremanwo ni tondu wa kindu gitagwo compatibility makaremanwo tondu can I tell you something na inya muno tuike wa imajevi kana wa imakuria twitaga maraigucu wanyita maraigucu ko ni kwarereirwo we ugakurira kou ugathomera area ta icio guo gacoka nginya guteithio goka na guku Nairobi ukaingira college itiguo no atonya college no athoma no arikia no ekirwo thumbi ona no ona kawira wachoka igati no kwenda kuigira muiritu wa buruburu wina kawira kega karari hawega wira ucio ndurugamagia kihiko kiu Ola kirathi ona nginya kure urathie the social praises necia kirathi kiacio mara aku ucio ndurugamagia kihiko kiu ucio I'm telling you. Yes. Ndongehota tondu turario horo wa riri turario horo wa mundu riu ureretwo na maundu very different. Yes. Maria mekiritwo thiini wa mutwe wake nawe na kurio kurire na environment ya kwanyu urieri urie koragwo eri ati urario horo wa mundu wa kurire agikora kwa muiretu wa wira akihurirwo nguo agithomera thukuru mwega akinengerwo thimu form 1. Yes. Iyo ndo cia muthemba ucio thukuru ne ngari na mwahikania no akiuga atiriri tondu na Ngai neguteithitie ati ni mugwikombora haria kiambururi haria hetagwo kiria Rendegwa soraya yes hau niho ati muri muikarage hau umuri hagire nyumba 80,000 getingerogama acha eti atakaga tondu hena expectations nyingi we ciana kuria iria wonire na iria wonete baba anyu agikirwo ni mamu wanyu na nicio renda we wika nicio renda expectations icio Wena wekiro maundu tamasi na weke maundu tamasi. Yes. No nake kido gutago background yake titaku. Very different. Yes. Very different. Very different. Yes. Na ti maito ndirera. Oi ha. Ona kire igwire ho. Ona kire ho. Ali akahigo na kagita thuru. Oyetagwo nginya ria ndo gatuni. Bagwitaga gatuni nginya ndo. Ogora kendo igakomakagia kana karigole kuhuthira. Kana rugere arario. Wario haro wa international syllabus. Yes. Ati haro oria mathomire international syllabus. Ukwaja waigatia. Ati riu ati ukirete hau wetereire mutumia ucio kana muiritu ucio wahikia riu ati aguserve akurugire and all that. Yes. Maundu by the way to ha. Aha. Undu ucio ndari awona. Ati athie thoko agure matunda. Onehu. Ati okere. Ati maembe me in season. Ira misi moto maembe tuangae. Athia kora. Gwire. Maundu macio maritwagira andu. Maritwagira andu. Yes. No imagine tari muthoni atuikete ati nahikio ni anake acio agitathuru kana na guku kiria na ona o mareciria ati sawa. Kereni. Akochojo. Tondu ni akire na kurikana ora ikarite guku ri. Magathie shopping. Yes. Akoya thabu tha itari hi. Atokana cio gucikia magutaini. Mwanake ucio muthonia kao kakarigwo atiriri thabu thari itari hegwa ciake. Yes. Cia gwika atia na muthonia uyu gukanda nyamu na nginya guka gwikira tumihuko na guthondeka kamuhuko na guthondeka nginya muhuko na gwikira gustaki misi meat
Azoka mwanake aroya ataraingira freezer inde kuya thambutha atia hau hau akamura ucio ni tugure mutu arigu handu ha kuya thambutha ni maremanagwo nginya mikire-ini ya maundu na expectations. Andu acio ni mendete kindu gitagwo freedom yao, and you can imagine tariu ati tuge uria muiritu ucio akireretwo na akurite ringi mundu wa happy, mundu wa gucomoka akauma agacoka the following day ndu kuona urakimuona na uramwenda na uraiga ni mundu mwega, yani ni uramuhurira thimu agakuria are you insecure? Kwani uko insecure? Kwani uko insecure na mimi? What's wrong? Yes, you can call it quits then. Yes, are you in the house? Yes. Ukamwira itondu wena ri wakuria kiri ari ngoirubire. Wenyu boka moria tha inya nduri uraki. Ukamwira tha inya nduri uraki. The party has just started. Yes, I don't even think I'll be able to come back today. I'm at Hurlingham. Do you want to girls. Come? Do you want to come? No, I cannot come there. Because you see it's a birthday of your friend. Then I'll come before dawn. We maundu macio ndumenyerete wone nduri handu wonete mamu wanyu athiete agacererwo ati aroka rucini muri ni ucio no murekereirio ngitake aria kirathi giki kimwe aria meranaga okay fine no problem I'm also at my friends and I also think that I'll be late kidogo but I'll make sure that maybe probably by 5 I'll be in the house. Let's keep on chatting. Yes. Ore akainuka uyu ndere arainuka mwanake akamuhurira akamuria babe kwana where are you at akamwira ona nitumira kirabu kiu twathie kingi twe do you know Mato? Yes, I've met Mato. Yeah, it is his birthday today. Yes. Can you imagine he said that there's no need of even going home? Tunakesha hapa. Washa kesha. Sasa ni the following day. Yes. Nego sukuma. Bana sukuma. Na. Kiora uga we. Achoru no matwaranire oguo. No mahotanire oguo andu a muthemba ucio stripes beget stripes ewe othi ukoywa ni stripes ici akuna maroro reka maigane na maroro nigetha kihiko kiu gikete oro andu meigagirira andu matari arika ria ati mundu ucio umete muci wa Itonga ona ta Itonga muthuri nego kiriona andu angi oguku uguo kuria makirereirwo ti ati ni gutonga uguo muno no riu area ria makirereirwo weta horithania mundu urereirwo na haha kiria tuge arereirwo Lavington yes onoko no mafuroti macio magikoragwo kou ku ni kwarereirwo makomba onoko ni gukomborerwo makomboreire kou yes kana makigura ka apartment kou yes mwana waku uri orereire haria kiria aratuika ati acororo ati kou ni kuonete mutumia arapigwa na butwa itakuwa ngumu sana akoragira we akiriraga ati alienda venda sikupiri chairudi koragira na ukimpigia simu anasema aje ananiuliza kama niko insecure kwani niko insecure no nega wethima gikiro giaku wethima gikiro giaku nginya na kahio na ni ukumumenya ati haha ona ha mukiuha na ndukumenya ona kahio ona kura mwacemania na ngimakaga ukaigua ati mundu ati ha initial stages ni muiretu uri ona wira nake wira ati mathimithania mucara wake muiretu mucara wake uri mbere ukurio kiuria kiu maita igana kiu ni ukuragio kwani uko insecure nduko insecure na mimi ona tawe insecure mundu agaguikiria ngiri ithatũ agakwira ume nyumba uthi ukanyu ero ni madiru arathondeka na gukuna andu a thirikari awe nyumba tondu oe gusefu kwenda kumagara tondu aria mucara waku ndukona rega taruje jana ni wangu angiuka kuire muiki uri onete yes mucara wake ni 300 na jende ni inukagia igana mwire
probably it might be a no-go zone. Yes. No, akiroka mura, I know women. I know? I know women. Please, kama unaweza nisikia, don't even go there. Mama atiriri, si utafuta kamoja karembo tu kako na 50. Kama ni familia unataka. Huyo kama ni wakukula maisha ni sawa. Kama ni maisha mnakula hiyo ni sawa. Kama ni familia. Kama if you are serious about family, please tafuta mtu wako tu chini yako kidogo. Tafuta. Kidogo ya kulia yote. Kala we insecure. Kama ni maisha. Yes. Huyo ako sawa. Lakini kama ni ile tu unataka kufuga ya kuweka nyumbani. Tafuta kamoja karembo tu tulete hapa. Hata kama ni akona 40 ni sawa. 50 kako sawa. Yes. Hapo iko sawa. Hata kakikuwa pena, lakini tena kakiwa kana kazi wasana nako. Takusumbua sana. Wasana nako. Lakini utafuta at least kirasi yako. You grow together. Yes. Mundu ndoi wahikanitie wewe kundu ahikanirie kwa munene umwe wa guku mwanake umwe wahikanirie kwa munene umwe twagira ngaigua njira atiriri ate agikohe undu ndekire muru ikuhikia mutumia ucio agikohe undu ndekire muru kuhikia mutumia ucio ikiamwikaga tondu riu nyumba iyo ndungikoga tone ya ithe oiga nyumba ya ithe moigato ti moigato no moigato yes ana nyumbani imagine jedeni waku agoranite kundu Gwa Itonga mwacoka makerwo maheo nyumba macoka igwe maheo nyumba imwe ya mundu ucio ati kundu muciakite agicoka agithama oyo kwani uko insecure Itonga ici iguraga nginya nyumba ici tariu ici ciakira ithe tio mekugura yes ithe tio magura ma apartment maoro na mabatitio kwambatio yes amathi mukerwo imwe iria ikunari ukaigua atiri bedroom fulani mwikare ku thii mugaikare ku na no ari kiuragio kana ucio ni woro ni we aronire no ari uragio guo matiaga kuria Itonga icio ci matharau muno yani urathiuruka Lin ulikuzunguka tu kabisa ukaona ati huyo ndio mtu wake ulipata ukaenda thake na kundu rasekenywa na githungu ba usekenya kumaitha kinya nyina la ciana ici othe maragia githungu othe ona kono we githungu nawe githungu broken matiramaka ona korwo na ndoe githungu no as much as nduri thiini wa gikiro kiu gia stripes yes it means that nduri hamwe nao as much as you know there is a lot maundu maingi muno maroragwo no we ona kwi andu moragia tariu ko ne tugeta riu ni muruguo atwika ati ni atorwo ni kairitu gwa ithe akorio. And who is your father, who is your dad? My father is called Kata. Yes. Okay. Kata. Yes. Yes. And where do you live? Mogodha. Where? Mogodha. Wapi huko? Where? Kenodia. Come here, Kenodia. Where is Mogodha? Mogodha is in Juja. Huko Ruiru huko. Okay. Yes. Juja. Yes. Great. Okay. What does your dad do for a living? He's a radio presenter. Jede ni KÄHIKANIA na ndo ako radio presenter. Uragituma mwana kahena ni ndiki. Ndugu ndi vama. Ndio akoro. Ndio akoro. Ogitema marigo kuria kiria. He's a peasant farmer. Alithagia mburi alivuka mugunda kanini ati he's a shepherd. My dad is a shepherd. Say what? My dad is a shepherd. Oh, okay. Mburi hivi how many goes does he have? Omeje shepherd ti wa gutuira shepherd imaga nacio kojo araojo akugena mburi that kamoria what kojo araojo akari gwate muthuri chakari ga gwatiriri
ati we ni we ithagia mburi acoka igwa ni mburi thate acoka ririkana ena mburi 800 kuria corio ri akarigo what is wrong. Yes. Nini mba mogo sapa kaure kaide mwire. Musapa nginya inyui. Gwa Itonga icio. Alika gwa mburi. No moro gwake kwera family ire the kidogo ri. Mamoina magirio na no makuhoeta Ngai. Nyona mucio ugathie na kanyamuke. KĨRATHI cia Mansaimo na Kata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa HUMUKA. Sibisa. Yes. Sibisa. Magorore. Sibisa. Atia. Sibisa. Musikari muibi. Sibisa. Atia. Sibisa. Wewe. Etagwo Kekemandu ati pale. Msikari muimbi. Riboro etagwo Magdalena. Nachoka kaiga mwiritu achokira guthie na mwiritu na mundu thondeka mathanduku mandu mahuruka. Nitagwo njiguaga. Amutwarire ruraya. Ela igo ndagitari ria gukite akamwira we nayo. Ene amwire maguru machi matigacokio yo-ini. Nake makigana na mundu ucio akagundu-ini. Muthonde endagia mathanduku maku. Imwe tuthi. Tukinya meri maitu. Tuguthuka meri. Magikora guthie nja wa bururi. Magikora na ndani hindi ria heho iki. Bebaine iguru. Maguru Kakamandu ati muthikari muini aigaga ni Sibisa. Magicoka uria mari. Sibisa tio. Sibisa ni makwanagia tama hanana. Ura mundu athia acembete. Uguo gucemba uguo. We waria ko Ndutu Tene maguru magaikara uguo. Yes. Ngiyo ukariga woka ne nyamu ino itagwo kiria ni undu wa riri tondu Ndutu no maita maigi cia hutagia andu guku ciara-ini ri cia maguru ri urageria ku explain rau we no koro kwanyu we no ajire twari thini kumukira kwanyu kurikana ona toigua ndinga watariria hari ni ndaiguire ngiigua atiriri ndigaga ciara ici nena ciara itikahutia thiri oye ukageria gukinyana na haha thi na tondu nginya guku rungu rwa ciara ni kuria ni Ndutu ri ugithie urathi tari kumbuka urenda kumbuka ya totarenda kuhutia thi no ameona gutiare iratu na no Ndutu Ndutu ni kionereria gia kuonania ati winyui we na thina thina urando nginya urare kwanyu mwende kana mutiende na Ndutu ti mucetho ndukone thari mucetho Ndutu ni ria mundu nginya mukonyo eni no getho mukonyo kaigua wega muno ukaigua kamwithwa kega muno kumbe ni Ndutu onire ni hagia giko tondu na nginya gwithamba ndurethamba wega no mukonyo-ini ni hagia giko no mikonyo riu tutingimenya uria ikoragwo ihana mikonyo ya tene andu aitu ni hagia giko ugeragia guthambia mukonyo wega ya riu ndironire niohagwo nginya na gicunguruma kia muti mwana na pegi ya kiria ya nguo kaima na thibitari na kana kohetwo na kiria na pegi no ni gukiringana ningi kuria mwana ucio akigirwo akigirwo kundu cetarari hari ohagwo na gicunguruma kia muti mukonyo ucio we guku kwira gwate ni gukoragwo ati na kiria ri na cindano ici ati mwana ataiguaga ruo ri cietagwo friendly itagwo friendly kana cietagwo atia itagwo child friendly ori ti mwana ati ndaigua ruo ri kou kohagwo na pegi kamukonyo kau rimwe kero muiruke na mwana geke atia gakahone nginya riria gakagwa gitigwa gathambagio hau wega kamukonyo-ini hau kero ukahuraga na ki ya tene ohagwo na rurigi rwa nginga wanyita na riu hahe gika atiri igituika acoka na thiini ni hinya muno wone nginya mwana wina gikonyo riu aca tene ikonyo ri kurigana muohere kwi mundu wahagira haraihu na ugiciarirwo mucii expert ucio agakuohera haraihu kugona kago hagatigo gikonyo kiumite na nja hagatigo gikonyo kiumite na nja na riu gikonyo kiu cirwo nakio no kiagia giko eni tondu haria kamuthia-ini riu rege Ndutu ikona ki uikaro ikona uikaro na mundu wina Ndutu kindu gitagwo nda indo icio ciothe itukana Ndutu na nda ni cia giko icio ni cia giko na ndukone tari itheru ucione kama ni mchezo andu aingi ni megukwira ona no makwire ndi Ndutu
yani nĩ tarĩ order of the day ũndũ warĩ kuo matũũra-inĩ mũciĩ gũtiagaga mbini nĩ hĩndĩ rĩu atĩ na nĩ ciahoyanagwo nĩ hĩndĩ rĩu by the way indo ta ndutu ciambĩrĩrie kuoneka atĩ nĩ kĩndũ by the way mũngĩ vanquish nĩ kĩndũ mũngĩ nina no kũrĩ mĩciĩ nacio na nĩ ũkonaga nĩ igĩthiĩte andũ mathiĩte mateithĩtie mũno ta rĩu nĩ kwarĩ na campaign ĩno yekagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau ũrĩa wetagwo Kamau wa Ndutu. He did a wonderful job. Ngũrika kwĩhingo sometime ndarĩ brand ambassador nĩ twathiaga nake kũndũ gũtiganĩte gũciruta. Warĩ brand ambassador wa Ndutu kana warĩ brand ambassador wa Kamau wa Ndutu? Wa Ndutu. Ndio matuĩka brand ambassador a thimũ magekĩrwo billboard-inĩ ũngĩekerirwo atĩa we? Ngai nĩ mwega. Ndarutaga wĩra social. Ngai nĩ mwega. Atĩ wĩra ũcio nĩ wathirire. Rĩu thaa ici rĩ ũngĩkĩrwo nyitĩte Ndutu tondũ kwandama mũndũ ekĩragwo anyitĩte kĩrĩa thimũ. Twathiaga kũndũ matũũra-inĩ Saturday mũgathiĩ itũũra andũ magacokanĩrĩra mũgoka mathambio magũrũ mũkĩrutaga Ndutu. Gũhũthĩra rĩtwa rĩu arĩa rĩtagio andũ aingĩ matingĩ understand ũrĩa ũngĩkorwo wĩ brand ambassador wa Ndutu mwĩna kairĩtu karĩa getagwo atĩa? Getagwo what is her name that Miss Kenya. Yeah, tagwo ndirariganĩrwo rĩtwa rĩake. I'm also forgetting her name. And I know that wĩra ũcio nĩ warutirwo na ũkĩrutĩka wega mũno na gũkĩgĩa na impact nene mũndũ gwĩtwo Kamau wa Ndutu atigire ya make kũndũ matũũra-inĩ maingĩ mũno mũno. Ndikwĩga nyamũ icio nĩ gũgĩthira ciagĩthirire. Ngwĩciria nĩ andũ mathiĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru rĩ na ũkĩa ũcio mũkĩrũku ũcio wa Ndutu tondũ nĩ ũhoro wa Ndutu nĩ wokaga mũno na ũhoro wa ũkĩa na gĩko ndakwĩra gĩko biũ by the way ũgethwaga haha mũkonyo ũkaiguaga wega kumbe nĩ Ndutu ĩrarerera ciana ciayo hau. Ũgĩkũrĩte gũkũ moko nginya moko mũndũ na ndwara ndarengete ũkarĩo nĩ nyamũ iria cietagwo thecereri ciethecereire gũkũ yani ũrĩtwo na nũĩ cieheananĩire mũrimũ. Yes, andũ acio by the way eventually ona gũkĩrĩ andũ niĩ njũĩ moragirwo nĩ Ndutu. Yes, that time Ndutu ikũrĩire by the way ingĩria hewa coka anyitwo nĩ mĩrimũ. Na rĩu rĩ ona itingĩrutĩka tondũ menye rĩu hĩndĩ ona gũtioĩkaine atĩ style ĩno yokire na Kamau ya ndawa tene gũtiarĩ ndawa yarĩ ndongu yes na biribiri atĩ aka ndũrũ piũ ũgaikio no ũikio hau aza na nĩwe bini yahoyanagwo ũkamba kũmĩcina atĩ nĩgetha ndĩkagwatie mũrimũ yacinagwo nĩ tondũ wa rĩrĩ Ndutu bini ĩyo nĩ yathiũrũrũkaga kwanyu tondũ no ũkũigua baba wanyu ĩgatĩrĩrĩ arengereria kĩrĩa anengereria bini ndĩraigua ta ndĩna thecererie haha na noyo mamu wanyu ũhete nayo cuka rĩu akanengererio wanengererio rĩ baba wanyu kana wanengererio rĩ baba wanyu agakũigĩra kũgũrũ na tondũ rĩngĩ gwĩkĩrĩte nginyĩra rĩ nĩ ara expect harĩa araigua Ndutu ũhatherie hatiatheragio na maĩ wahatheragia na mata kakera gacokoka ũkahura ũguo nĩgetha ũmĩona kamwĩra ndamĩona tondũ ĩingĩrĩte nĩ yakoragwo ĩna white hau ĩrĩte ukauga ati nginya nĩ gathugumaga na andũ matiakuaga athiaga kũruta kagatega nĩ gathuguma ako nĩ kaiguaga rĩu gegathuguya gatirĩ ũndũ gacoka rĩu ũkamĩenga wega ũkamĩhutĩria haha mũtwe-inĩ ũkamĩgucia rĩu ũkamĩgucia na bini ũkamũnyitĩra ũguo nĩwe ĩno akona nĩyo irima rĩu rĩrĩa rĩatigara harĩa ũkarĩkĩra maguta ma gũkama kana ũgetha ndoro mũkarĩiyũria tondũ nĩ irima inene kagira maguta ma gũkama ũgatotera hau ũguo totera hau thĩinĩ Ndutu kaya hĩndĩ ita cia Caina gũcaina hĩndĩ cio ciakoragwo ci on top cia kuonania cionanagia kĩarĩ kĩbebero bana ya thĩna kwanyu akorwo kĩbebero kwanyu mũngĩanuo mũrĩtwo nĩ Ndutu nĩ kwamenyekaga nĩ ũguo mũciĩ ũcio wĩna problem na thĩna mũnene thĩna ũtangĩtarĩka na ona waingĩra kũu we ũtuĩke nĩ wacera kũu no ũrĩrĩo no kuma na Ndutu no ũrĩrĩo na nĩ ũrĩa karĩ cama gagĩtonya sama
Ona tage mutange na kuruta watu mundu iturana iratu hikere gukumbere ndangekira open na horo na ningi ona horo iratu gutuika thini cia twikire chipa then ona ni uthiete ukihuranite na muno na kiria na horo cio wa ndutu ona menya ithio twathoma tutari na iratu maguru ndio nginya thukuru ni wathia mugacirogota thukuru ni mugucirogota thukuru na tondu thukuru nako irathi ti Njorogere na wathia thukuru na kiratu mwarimu agakwira ndukanaroke nakio ora ikono mwageretie inyue kugeria wenyewe iratu twathia nacio cithagwo Marina mwarimu agakwira rucio ndukanaroke nakio ndukanagerie ndio haria baridi aturugamite uguo ndina kiratu okite nake mwarimu aroka ndio hindi marora nginya giko aroka agereire raini-ini no ya mbere uguo thukuru ona itiroraga giko aca ona arimũ arĩa rĩu marathomithia matuĩka tene nĩ kwaroranagwo gĩko tondũ nĩ arimũ ethĩ anini marokire rĩu mehaga gĩtagatĩ-inĩ matiũĩ hĩndĩ ĩrĩa woka ũkerwo hingũre cati haha ũkarorwo mũhũra mwarimũ agagũkũrakũra haha ũkerwo thiĩ harĩa mbere agacoka agagũthiũrũkia mũtwe ũguo agũthiũrũkia rĩ akona mbũtũ ya ngee karaine igerete haha ũguo cianyitagĩrĩra haha kĩrĩa mũtwe-inĩ njuĩrĩ-inĩ ngee ciĩnyitĩrĩire haha ũguo ithiĩte ũguo ũkerwo ningĩ ũthiĩ harĩa mbere ũgagĩcoka rĩu wagĩkiumĩrio harĩa mbere handũ akwĩre ũgethambe mũkahũrwo andũ mũndũ akwĩre ũgethambe mukerwo muhuru no kerwo kana wenje no huru kuringana na kirathi ifoko kuringana na kirathi kirio kirathi wero okorwo ni standard 6 ukahurwo miti 6 ukahurwo ifoko 6 na ndio komithitio haria mbere ya kiria ya faredi ngima no aumerio arimu moka matuikanitio guo ku gatagati-ini na no koimberagio kuma standard kuma most standard 1 matiahuragwo muno no ni kuma 4 4 5 6 7 and 8 mukaimberio haria mbere riu mugagikomithio haria na no akora nginya ciana cia iritu matethambaga ukarigwo thina macokire magituika ki thutha uyu toro mekumberio na mahuru na gutiathiagwo na njuĩrĩ ngĩnde asa haya things have really changed. Yes, now imagine ati thukuru tugithoma gutiari uhoro wa mwana ungeingirire kirathi mukinde riu thaa ici meragwo makindwo ndangithie na njuĩrĩ ya gucanũra ũũ asa kana iria mohaga ati na haha thutha nĩ akinde na tiejo asa na rĩu menye wenjani uria wari kuo wakire wa magathi magathi ugaikara gatagati-inĩ wa magũrũ wa mamu wanyu na mamu wanyu ria gaga style agathondeka contours akaremwo nĩ kũiganania kiria thividi na kiria na ngwa vatak ukoneka tarĩ karagita karacimbaga mũtwe agekuire haya tukiuge atia nĩ cibica aida kwĩrĩte he mũthũngũ athiĩte na gũkũ Mwea ngwana arĩ mũhĩndĩ ndarĩtwo nĩ Ndutu akĩrĩo nĩ Ndutu agĩthiĩ thibitarĩ nĩtondũ nĩaraigua kaũimbo agĩthiĩ akĩonia ndagĩtarĩ kaũimbo kau ndagĩtarĩ makĩmwandĩkĩra ena tumor akome na agĩkoma kiumia kĩgima arutagwo Ndutu ĩyo nĩ tumor wĩtiganĩte andũ mambia waganu akĩheoka mbirũ akĩringwo mbirũ mogĩthaga gwakanga ithe icio ciara kũu ngĩrĩo nĩ Ndutu na nĩ harĩ andũ gatutu gaikaikagia gũikaikia ũrĩa karathiĩrĩte kĩimbaga thecereri nĩ harĩ na thecereri na harĩ na Ndutu Ndutu ĩyo ĩimbaga no kerwo atĩ yatuĩkĩria ningĩ macio nĩ matumbĩ ningĩ rĩu ningĩ no ĩgũthiĩ na mbere kwendia guoya kwendia guoya. Asante sana.